Mundu murathime ucio murathime ndangirumika wewe gakunyitogeri thiini wa tafari ya mugamo wa murimi njeta kimiti wa gitauna ni ngwitika umuthi nderi muthako twi mwena wa kundu gugwitwo Nyeri County haha hegwitwo Karatina waituka Karatina ri nduke kwa mundu gugwitwo kwa China uguo niguo guku kunanagio na muthenya wa muthi njukite twariria maingi megi urimi wa macadamia muno macadamia ndora manakorwo marimite manakorwo magwetetwo muno thiini wa bururi wigwitwo Australia ko ni njigua muno wanakorwo kuritio no guku bururi-ini witu tamenya ni turahota gukorwo tugikuriria miti itu na tugakorwo na species ngurani cia kindu gigwitwo macadamia trees umuthi ndeto no tugukorwo tugitaririo ni mutungatiri ndegwa na ndarimite kindu gigwitwo macadamia mari moika ni arimite ginya kindu gigwitwo urimi wa ng'ombe cia iria niguo tuga dairy farming no nditu no othe nigethe hote kunyitanira kana hote gukinyanira haria yagirire ndagicerete ario waika Equity Bank murata wa hakuhi hau nake gutirithania nake gutigirira ati ni atuika murimi uyu ngigweteka na hote guthomithia mundu hihi moya-ini atia matirithanĩtie atia ni undu wa maya na mangi maingi tutietinda chai na karara reke tuigire guku kwa mundu gwitwo mutungatiri ndegwa twambe twamukire kiugo kuma kiugo tuheo kadamia tunywe karia tuinuke twaririe ucio murathime ndake wewe urogaria undu no menye ndi murathime Asante sana. Karibu sana. Majeta kibiti wa gitau. Nawe magagwita. Majetaga mutungatiri ndegwa. Yes. Ngeithia mwiroreri no twire guku niku. Mwiroreri ndakugeithia. Guku gwitagwo gwa China ni area ya Karatina, Nyeri County. Gwitwo gwa China niki. Guku gwitagwo gwa China ni tondu ritanite na a freedom fighter, former freedom fighter wetagwo General China. Okay. Urio giciarirwo haha. Koguo nikio andu gukumahiria itura riri ritwa ria gwa China ni ndu wa gitio kiu kia urui wa wiathi. We wacagura kurima Macadamia niki? Macadamia ndacagurire kurima wa mbere ni kumenya ati muti ucio nduri wira muingi. Tondu wona warikia kuhanda na ukiuhanda uria kwagiriire riu uria urikaga no gutu urituaga wa keri Macadamia ndimatuaga maita meri mwaka tita kahua rita rimwe mwaka undu uria ungi wamo ni ati gunduri itiri activity nyingi ta cia kuhura kana ki tiga no muno no thumu to nie kira ndumagira muno ni thumu ndiendaga kuhuthira fertilizer ndumagira thumu wa biogas tondu ndinayo na ninyonete ina umithio munene muno. Hihi miti ino ya mbereria wambiriria nayo ri kana miunguru ira wagurire ni ari miega kana ni hari challenge ukiambiriria? Macadamia ndahandite the year 2004 niro ndahandire mari grafted seedlings na ni tukihotete gutwarana na aria makiheanaga mathondekaga miti iyo makiria village nut na ni makoretwo mari uteithio muno na nginya no ngienda miti tukiri nayo ya mundu kwenda kuhanda na ni miti miega tondu muti ni ugukinyia kilo 120 130 tatwire hihi mbegu njega ni iriku na riria mundu ekwenda kugia na seedlings njega ukumiruta ku kiria ndingiuga haria ungimenyera seedlings iria njega makiria kuu kwa village nut ni ati o enyewe ni marimaga na nio main buyer guku ni matuguragira koguo ni hinya muno makwenderia muti utari mwega na ni kuri miti mithemba itari miega ona guku akwa no kuri ta iri kana itatu tondu muthemba wayo ni guciara no wa uhunia muno uria wikaga ni gukohoka ugakura no ni kuri miti ingi ta Murang'a Kirinyaga iyo miti ndikohokaga na ni ciaraga mbegu ndungu na igagiciara wega koguo ni wega riria uragura ugure he mundu uragutariria wega nigetha ndukanagure miti igacoka guku disappoint tondu ugetera miaka 5 ucoke miti ro gukorwo nayo angikorwo ti miti yake ni muthemba mwega igaku disappointaga no horo ucio wa gukahuka. Wiro riria mundu ekuga ni ngwambiriria no twende kumenya kana hihi ni capital intensive ki ni ugubatara besha nyingi riria mundu uga ni ngwenda kwambiriria urimi wa macadamia? Ndurabatara capital nene tondu muti ni teno yakwa ngihanda ndaguraga muti umwe seedling ciringi 400 na andu aria nginya ndana encourage arata kwa macerete ndimena mundu akaguraga 2 3 ugathii ukihandaga na ni gucoka ikinenehe tariu miti yakwa guku na ndikinyite 50 no ni nginyagia kilo kuma 2,000 nginya 3,000. Aguri aria moka gukorwo magikugurira macadamia hihi tutaririe ni kuri thoko nyingi iria cikoragwo ciekuo cia macadamia hihi no tutaririe mamuguragira na njira iriku na hihi mukoragwo mwina agreement cihana atia? Macadamia ni iria aguri aingi muno
no nĩ ngoragwo ngĩenda kũgũrĩrwo nĩ andũ ndĩramenya nginya rũciũ nĩ ngamakora, na nĩo acio ũraigua ngiuga metagwo village nut tondũ o mena kĩganda na nĩ megũcoka mangũrĩ. Ta rĩu ũngĩrora makũnia maya, ici no ngondo, iria nĩ ngondo, rĩu no ngari ĩgũka yoe. Na Macadamia wega wamo nĩ ready cash, tondũ wagĩtarĩrwo kilo no mbeca ũkũnengerwo kĩmiti, hatirĩ rũgano, ndũgwetera rĩti. Wona wathimĩrwo Macadamia maku nĩ hau na hau. Marĩhi maku rĩrĩa wakinya nĩ kũrĩha, hihi ta tũtarĩri kana we rĩrĩa wakinya nĩ kũrĩhwo ũkũrĩhwo na njĩra ĩrĩkũ? Technology rĩkuo na nĩ tũrahũthĩra makĩria na arata akwa megwĩtwo Equity. Ndĩna till ya farm ĩno Wade Farm, na noho noyo ndĩmaheaga mbeca igathiĩ bengi, tondũ nĩ magwĩkĩra na ngonera hau atĩ mbeca nĩ ciathiĩ bengi. We wĩ mũrĩmi onawe no ũhote kũhũthia maũndũ na njĩra ĩrĩkũ? Gũkorwo wĩna account yaku kũrĩa Equity, ũkorwo ũkĩmenya atĩ mbeca ciaku ciothe iria ũrĩrĩhagwo cirĩgeragĩra Equity, na to ũguo ũgakorwo ũkĩmenya atĩ mathabu maku nĩ ũrahota gwĩkĩrwo wega. Nĩkĩ? Nĩ tondũ marĩhi marĩa ũrendaga maingĩre nĩ ũramona, no ũndũ to ũguo atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gakinya kuoya ngombo nĩ ũkahũthĩra statement ĩyo gũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo ciaku. Na hau tũrĩ o hau no nyende kũmenya nawe gwakinya nĩ marĩhi, nawe mũtungatĩri ũkũmarĩha atĩa andũ aku a wĩra, ona kana gũthiĩ kũgũra ndawa, ona kana gũkĩgũra kĩrĩa ũngĩbatara thĩinĩ wa Agrovet? O njĩra ĩyo ya the new technology ya gũkorwo atĩ nĩ ngũhota kũruta mbeca bengi itakũciĩhutia kũrĩa Equity na igathiĩ kũrĩ mwene gũtarĩ na ũhoro wa gũcarania na mbeca. Na nĩ hũthagĩra njĩra icio mũno makĩria tũngĩthiĩ nginya ta kũrĩ ng'ombe, tondũ nĩ ngĩgũraga irio nyingĩ, nĩ ngũraga ta ngunia na ngunia 15 cia irio, ngunia 20, ngunia 30, na ona ndiũkagĩrĩria gĩtĩ, njikaragĩra o gĩtĩ na thimũ yakwa ngakĩhihinya. Kwanja magĩkorwo arĩa ndĩrakĩgũrĩra mena account kwa Equity, it is so interesting tondũ gũtirĩ time na gũtirĩ charges. Ndikwaga gũthiĩ gũtuĩra ng'ombe, ndikwaga gũthiĩ gũtwara iria atĩ nĩ njithire gwetha mbeca nĩgetha ngarĩhe irio. Harĩ ũrĩa ingĩenda kũmenya, tondũ mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ng'ombe ũrĩa cirirĩtĩte na Macadamia, kana harĩ handũ cinyitagĩra, kana ũũ nĩ moira kando na ng'ombe kando? Ng'ombe na Macadamia iranyitana mũno kĩmiti, tondũ nĩ ndakwĩra niĩ ndũmagĩra thumu, na tondũ ndĩna biogas ĩrahota kũruta cirarĩ ĩgathiĩ ĩkathira igũrũ rĩa mĩtĩ kũrĩa rungu. Koguo ng'ombe ici itarĩ ho, rĩu ona kĩrĩa hũthagĩra hatarĩ fertilizer rĩu ndikĩrĩ nakĩo. Koguo ng'ombe nĩ ndĩcithondekaga mũno nĩgetha cihe thumu, ona akorwo no ikĩrĩ na baita iria, tondũ iria ndĩkĩrĩ narĩo kĩmiti. Nĩguo. Na hihi ta tũtarĩria atĩrĩrĩ, ataramu acio makaga kũmũgũrĩra, hihi kwĩna arĩa megũkũ mũthenya ũmũthĩ? Mekuo, nĩo maragũra, ona arĩ harĩa, nĩo mokaga magathĩa na makapaki na magagĩtũthimĩra magacoka magakua. Maũndũ maya na mangĩ maingĩ tũgũtarĩrio nĩ mũtaramu ũcio, na tondũ akĩrĩ gũkũ reke tũgĩcokeria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na mũtaramu ũrĩa ũkoragwo rũgamĩrĩire mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Macadamia. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.